thirikari iria ekuo thaici niyo twathurire na tugithura deputy witu Rigathi wa Gachagua. No thaici ni turona thaici siasa cia 2027 ni nyingine ciambiriirie na muthuri ucio niyo twagwo ni uko tukine gitio to niwe deputy witu na niwe Mugikuyu uria wi witu. No ru andu aria mathuritwo na UDA aingi a Murang'a na kuria kungi matiramune gitio kiria kimuiganite na niwe umuthe tungikaira niwe umuthe tungiga nera ni turona mbere akorwo agitunyithia hau hangi twaga kumune gitio bururi witu ni uguthuka ni hindi mwaka wa mbere wathira ni hindi budget ya mbere yathira na ni hindi twagwo ni kumunyitirira nigetha maendeleo moke guku gwitu Central. Turi andu a biashara a Mount Kenya ni tuganite tukauga riu rekei muthuri uyu ti deputy witu Rigathi wa Gachagua anyitirirwo nigetha arehe maendeleo na hote kuruta wira na kiama giki kia UDA. No tutingitikira riu ningi siasa cia 2027 ciambiririe na ciambiriria gutire wira tukuona gutire maendeleo tungiona. Undu ria wagirire ni gukorwo tukimenya twamuonia bara onake ni tugukorwo tukigetha bara tungimwonia wendo ona wira ni tukuruta umuthi tondu ndehau mwana ndehau ni mundu ucaguritwo ni thirikari na gacagurwo ni andu na riu menye tungikorwo tukirwa ati ma MP maria meho kana andu aria meho mangimune gitio kiria kimwagiriire rucio rwitu kana ni biashara ya kahua kana ni ya iria ni kuruteka na njira huthu muno. No ru twambia bara ta ithuĩ Mount Kenya region biashara yo ni gukorwo inditu muno na wira guku no wage kuruteka na njira ya yagiriire. Nie njihoere Ngai deputy witu arugame sawa na amenye niwe utunyitiriire guku gwitu na tungihoya muno arute wira na kio muno na ithuĩ ta ithuĩ andu a biashara na aria macaguritwo mamunyitirire no ti kwambia siasa umuthi. Ithuĩ riu ni kwambiriria turambiriria na turambiriria na andu a biashara tuthie region yitu ya Mount Kenya tukiraga andu uria witu niwe uria turamenya thaici ni deputy witu Rigathi wa Gachagua ni tuguthie tukiaragia tukiraga andu aitu ona atuika ni egucera ni aneo gitio kiria kimwagiriire ni aneo hinya uria mwagiriire ni tumenye ucio niwe baba witu thiini wa Mount Kenya region tondu Rigathi wa Gachagua tigo niwe uguo bara eno murona ikireho ni ateti thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya especially ateti a Murang'a county ni turamaka muno tondu tigo ni Gachagua ni atunyitiriire muno ta mbeu njithi ni tuyo na mawira ma miako nyumba ici irakwo deputy ni ararehe munene witu wa bururi aga push projects thiini wa county ciothe thiini wa Mount Kenya region. Bara ya kahua ni rona ria huranite nayo, bara ya iria ni rona ria huranite nayo na macani maitoro ya arimi marakenire muno mwaka ucio urathirire ano deputy witu ureheta maundu macio mothe na ni turahoya ateti atongoria itu especially andu a Murang'a county tukamaehoya na gitio matige bara tondu taru mwaka uyu niguo budget ya mbere ya KK iranjiriria na turamaka muno twina kiha kinene muno tondu ningi ona mutongoria wa budget anoe uginyitiririe kigina ni urarehe maundu maya tukamuhoya na gitio reke tuhengere Rigathi wa Gachagua gitio tona muthuri ona gikuo ni kiaigire ndatunya gukinya atunya gukinya acunga no ru hindi yo muthuri uyu haha ni turenda kumuonia matharau ni muthuri mukuru gukira anake aya ani ungiruhota kurura bara ya ruriri tau tungirora anake acio maraiga they are very green in politics na kwaria ma ungitwa kurora history mundu arutaire wira thirikari miaka mingi muno no hau kuringana na turona hatiri na itio na no wega ona okorwo matiramwenda mamuhengere office yake gitio tondu office niwe kuite hinya wa Mount Kenya. Tuliokaga wa agere chonjo te waro material waiga
Tuliokaga wa agiri chonjo te waro material waiga no padro hiyo message ikire kinyu tuliokaga wa